Thirikari ya kaunti ya Kajiado ngwatanĩro na rũvongo rwa Smart Climate nĩ ithundũrĩtie mũbango wa ũvecani wa njanjo ya mbũri na ngui nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa CCCP na kũgũrũka kwa ngui. Mũbango ũyũ ũtabanĩrwo mwena wa Nkaroni thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kajiado ya gatagatĩ na ũmũkĩrĩtwo wega nĩ ekari makiuga gwa kavinda karasa makoretwo magĩtara hathara ya gũkuĩrwo nĩ maviũ mao kumana na mĩrimũ ĩno. Nimepata dawa ya mbuzi, shauri mbuzi unaishia na malisa na kivei. Leo nimepata hiyo dawa. Makĩria ma maviũ 600 nĩmo maratanywo kũvewa njanjo ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmagitĩra kumana na mĩrimũ na makĩria kavinda gaka kũrĩ na ng'aragu. Tarajia kudunga na kupatia dawa umbwa 4,000. Mbuzi ambao tuna target kwa exercise hii ni 600,000 na 35,000 dhidi ya huo ugonjwa. Sisi wa ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno Jacqueline Coin augĩte njanjo ĩno ĩgateithia maviũ gwĩtiria kavinda gaka kũrĩ na ng'aragu gũkũ agĩkanyĩrĩria kũrĩ na thĩna mũnene wa kũrigĩrĩria mĩrimũ ya maviũ na makĩria mĩvakarĩ amu maviũ mengĩ makoretwo magĩtwarwo thoko cia Kajiado. Sababu ya kufanya hivi ni kwa sababu ya sababu ni tatu. Moja ni kwamba tunatunza maslahi ya mifugo wetu, an animal welfare issue. Ya pili ni kwamba tunafanya kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata maximum benefit kutoka kwa mifugo yao, kumaanisha kwamba ni kutunza uchumi wa wafugaji. Na la mwisho ni kwamba tunafanya drought mitigation. Kajiado County imekuwa flagged kama one of the red spots kwa drought. Sasa hatuwezi control mambo ya mvua lakini tunaweza control magonjwa. Mutavariri munene wa rũvonge rwa Smart Climate thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado Daniel Nyagaka augĩte ceceni nyingĩ na ivingũrĩtwe kaunti ĩno nĩguo kũvũthia ũvecani wa njanjo ĩno ĩrĩa ĩratanywo kũvecanwo gwa kavinda ka ciumia 3. Hii mradi hii wa kuchanja mbuzi huko kaunti mzima na hasa ward 19 ambazo tuko na mbuzi. Waugu arĩithi nĩ maũrĩtio kwamũkĩra njanjo ĩno nĩguo kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Tumepoteza mifugo mingi sana kwa sababu ya urikipei, na nitaomba tu county government wa Kajiado waweze kuchanja kwa sehemu zote za Kajiado County. Vandori Vainoro TV, Beta kwa Peter, Mongai.